Thutha wa mutagathi na ũrĩa ũkoragwo wĩ CEO wa Kenya Diaspora Media Jeremy Damaris kũmũrĩkwo mũno nĩ social media nĩ ũndũ wa kũhithũria marĩa mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai Dennis Mutara arakoretwo akĩhĩtũkĩra thutha wa mũtino. Rĩu Jeremy nĩ onanĩtie wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire gũkũ thĩ, nĩ amu ona arĩkia gũcoka bũrũri wa Amerika no athiĩte na mbere na kũruta wĩra mwega wa gũteithia andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa gĩtĩna kĩa gũtũgĩria na gũtambũra arĩa manoka thĩno na magacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, Kenbens Media TV nĩ ĩratambũra na gũcokeria ngatho CEO wa Kenya Diaspora Media Jeremy Damaris. Ta ũrĩa tugaga, atongoria mamenyekaga na ciĩko ciao no ti mĩario yao. Jeremy nĩ wonetie thĩ ng'ima atĩ tũngĩcenjia mĩcirĩrie itũ, hihi twatũma thĩno ĩtuĩke gĩikaro kĩega gĩa gũtũra. Gatagatĩ ka andũ arĩa moka gũkũ thĩ na makamiuma gũtarĩ ũndũ mekĩte wa gũtũma maririkano, Jeremy ndũrĩ ũmwe wao. Ciĩko ciaku nĩ ihutĩtie ngoro nyingĩ na igacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ thĩno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa wakĩire nyũmba na ũkĩmwehereria gĩconoko gĩa gũikaraga na mũriũ wake kanyũmba-inĩ ka rumu ĩmwe. Kĩmwanya mũno makĩria ndauga ngũhe update, ndirĩ gĩtoo kũhe update. Ndiambĩte gũthiĩ na gũkũ thabarĩ kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Dennis Mutara, na ũmũthĩ ndaiga ndona kanya njũke nyone harĩa wĩra ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkinya. Na of course we are doing a good job, nyũmba ĩ hau, we are almost there. Nĩ tuĩkĩte wiring, nĩ tuĩkĩte kila kĩndũ, thutha ici nĩ floor ĩrekwo na tware tairo. So that's where we are right now, na nĩ gũgũceragia nĩgetha onawe wonage wĩra ũrĩa tũraruta kũndũ gũkũ, nĩgetha ũigue biũ nawe nĩ wĩra mwega mũno mũrutĩte. Na ũrĩa ndamwĩrire nĩ atĩ we gonna make this family smile, o ta ũrĩa Sara acereirwo nĩ araika na makĩmwĩra atĩ mwaka ũyũ ũngĩ kahinda nĩ ta gaka nĩ ũgakorwo ũgĩsmile, nĩ ũgakorwo wĩna mwana. Akĩaga gwĩtĩkia, no nĩ atĩ ũguo nĩguo gwathire, tondũ Ngai auga ũndũ nĩ auga, na ndericũka na ndericũkagwo. Kuguo mũthenya wa ũmũthĩ we are here and we are blessed, and of course I know Jeremy, pastor waku ũratigire wa mwakĩria njata yake ya mũtũrĩre thutha wa kũmwethera mbeca cia kũrigitwo mũrimũ ũramũgũmĩire thikũ nyingĩ. Kenbens Media TV tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte. Ngai akũrathime na aikarage na bamĩrĩ yaku hingo ciothe. Itua rĩaku rĩa kwambĩrĩria ceceni ya ũmemerekia bũrũri wa kũraya nĩ rĩtũhete mwĩhoko mũnene gũkũ gĩtarũ kĩa Afrika, na gũtuonia atĩ hatirĩ ũndũ mũnene mũndũ atangĩhota ũrĩa waruta ngoro yake kũwĩka. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkũrehe thĩno na gũkũhe ngoro ya gũkua mĩrigo na ũhoti wa kũrathima andũ aingĩ.